atĩ thikũ icio igĩrĩ ihetũkĩte nĩ twĩrĩgĩrĩire mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga egũkorwo agĩkinya cikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa arathiĩte kwendia kĩoneki gĩake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ũtongoria ngĩtwĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mama Ngina Kenyatta tondũ onake ararĩ nja wa bũrũri arombire mũthenya wa ira akinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mbica icio ĩmwe kwa ĩmwe. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Wangari wa Karũa onake no twĩrĩgĩrĩire nĩ egũkorwo agĩkinya cikaro-inĩ cia mbunge akorwo akĩhe gĩtĩo kĩa mũthia mũtongoria manatirithania nake mbara-inĩ ya kũrehe ũteti wa ciama nyingĩ ĩrĩa yakinyanĩire mwaka-inĩ wa 1992. Tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngũririkanie Kamau wa Kang'ethe mũthenya wa ira mbunge ya Senate nĩ ĩrakorirwo na gĩikaro kĩa mwanya kuria maseneta maragire na mweke wa gukorwo makiririkana Mwai wa Kibaki gukorwo makimuhe gĩtĩo gĩake. Na mũthenya wa ũmũthĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ arĩkĩtie gwĩta gĩikaro kĩa mwanya na mũthenya wa ũmũthĩ ambunge ya bũrũri nĩo megũkorwo na mweke ũcio kuma thaa 8:30 cia mĩaraho kuria megũkorwo makĩruta ndũmĩrĩri ya gũtĩa President Mwai Kibaki. Megũkorwo magĩtĩa mũthuri ũikarĩte mbunge-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa makiria ma miaka 50 bunge na ihinda riu riothe akoretwo bunge-inĩ akoretwo agĩtũgĩrio ta umwe wa andũ arĩa makoragwo na mĩario mĩritũ, mũndũ wakuagwo na ũritũ, mũndũ wakinya harĩa gĩkero-inĩ athikagĩrĩrio nĩ bunge yothe agĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa etĩkĩtie nĩ makoragwo makĩhĩtithanio makĩria arĩ mwena wa mũng'ethanĩro makahĩtithio nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo Daniel Arap Moi. Nĩ mũtongoria ũtongoretie bunge ĩno arĩ mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro kuma mwaka-inĩ wa 1992 gũkũ ũguo nginya mwaka-inĩ wa 2002 rĩrĩa aingĩrire gũtongoria aingĩrire thingira-inĩ wa iregi na agĩtuĩka president wa gatatũ. Twĩ barabara-inĩ nĩgĩtũgũikara tũkĩroraga kana ngari ici nĩ cigũkorwo cigĩkora cikaga. No tũgĩthiĩ na mbere Kamau wa Kang'ethe, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ wa bata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthikĩrĩria ambunge aya megũkorwo makĩrekereria mĩario ĩhana atĩa, tondũ we na niĩ na Akenya aingĩ nĩ makoretwo magĩkĩrĩra nganja na ciũria nyingĩ igũrũ rĩa ikĩro cia ndereti iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere makĩria bunge-inĩ. He arĩa makoretwo makiuga atĩ ambunge arĩa twĩ nao matikinyĩtie ikĩro cia ambunge a hĩndĩ ya President Mwai Kibaki. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na President Kibaki mwenyewe, twarĩ na Kijana Wamalwa, Paul Moite, George Nyanja, atongoria marĩ noritũ, atongoria marehaga maũndũ ma bata bunge-inĩ ĩno. Kĩũria kĩa kana ambunge arĩa tũrĩ nao marĩ na ũhoti wa gwĩka na gũtacũkithia bũrũri na mũno makĩria kwĩhotha ta ũrĩa ambunge acio atene mehothaga. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona gĩkĩyumĩria na njĩra ya mwanya gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtabanio mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kahinda-inĩ gaka Kamau wa Kang'ethe toguo ũrona andũ no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ona gũtuĩka ti kwa ũingĩ kahinda-inĩ gaka, tondũ ngwĩciria rĩera rĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi no tũrerĩgĩrĩra atĩ harĩa marakorwo makĩrorerwo mũtaratara nĩ kũrũngwo ũrarũngwo, tondũ kwĩna ceceni ta 3 cia gũthũrima mũndũ wothe ũraingĩra gũkũ bunge. He ceceni ya mbere ĩrĩa ĩ harĩa cikaro-inĩ cia igoti, cikaro-inĩ nene cia igoti. Hau nĩho andũ marathũrimirwo rita rĩa mbere na ngwĩciria hau nĩ maramba gũikaikara. Macoka makinya haha City Hall nĩ marathũrimwo rĩa kerĩ, no makinya haha hakuhĩ na mbunge nĩguo metĩkĩre kũingĩra kĩrĩa marekwo nĩ gũthũrimwo na macini nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ cuma o yothe ĩtaramenywo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ yetĩkĩrio kũingĩra bunge-inĩ, kũingĩra cikaro-inĩ cia bunge harĩa mwĩrĩ wa President Mwai Kibaki ũigĩtwo. Na mũno makĩria nĩ atĩ honge ciothe cia ũgitĩri o rĩngĩ cikaro-inĩ cia bunge gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wagacĩrithio na njĩra ya mwanya, na nĩ mũtukanio wa mbũtũ ya NYS, mbũtũ ya borithi, honge ciothe 3, maabithaa rũhonge rwa wathani, maabithaa GSU na maabithaa
ruhonge rwa kawaida aria tumenyerete na nguo cia blue na muno makiria tondu ino riu ni kambi ya mbiraru mabitha a mbiraru onao no mambikite kambi yao na njira ya mwanya kona-ini itiganite gutigirira ati thayo ni wagacirithio na njira igwete. Thengio muno Waweru wa Nyambura. No hihi Waweru tanathie he undu woiga ati ngari gwika uria ciikaga ndarigwo kai ngari ciikaga atia hau uri kai kaundu ngari ciikaga kwa ndagika imwe ta tutaririe hau. Ino ekoragwo barabara ya itonga na atongoria uguo ni kuga ati riria cirahitukira haha cihitukagira na thibidi ya ihenya muno uguo ungikorwo utari maitho ngari no ike uria ikaga. Aya ndege gwika hariwe uria ikaga na thengio Waweru ni tucoka kuri thutha-ini nigetha ugitumenyithia maria marathie na mbere mwena ucio. Thengio muno. Studio tuna Mheshimiwa Kanini Kega na ndakigwa muthi ni wakigwa Waweru wa Nyambura ni atwira kwina giikaro kia mwanya kia bunge ni mwititwo ni speaker Muturi na ndeciria ni ukigia na kanya ga ukiaria. Ni tugukorwo tu ndina giikaro kiu na gititwo giikaro kia mwanya ni gukorwo uria tugukorwo tukihurukia kana uria turachakaya akoretwo bunge hurukia kana uria turachakaya akoretwo bunge miaka 50 na miaka 50 ndireciria na Hansard na buku yake ni kwandikwo na mafailo make mothe makoro mathondeketwo na family nengerwo maundu maria mothe anagweta na kukuhe muno miario yake yari mikuhi no miario yari no ritu muingi muno muthee Kibaki ndaragia ndeto cia mutu huiko aca ona ndendete mundu wa muhahi na mundu wa mucene ndendete mehe ndendete mundu wa ona ungiakinyire handu tuike tureria ndeto cia mundu ungi ni agwira basi wachana na hiyo mwingine atatuambia no icio cia mundu ungi tiga na hari kaundu hagwetwo herwa atiriri hihi turi na andu mena ngoga bunge ya kiriu kana bunge ya ithondeketwo riu hihi ikuhiriirie uria bunge ciakoragwo kuria tene na tuge hihi haria nini turikuo kuria bunge no naho hari gicunje kingi kinene na kio githukitie ngoga ya bunge na ndireciria hihi ni gukorwo uria andu mathuragwo tene ri kiria mundu aroragwo nigetha thurwo ri tikio kiroragwo thiku ici ni ugukora mundu tondu hihi ni oikaine ni mumemerekia for example na dina na with a lot of humility and respect tondu hihi mundu ni mumemerekia na nioneka akimemerekia na atwika kana ni muini agachoka agatwika ati mundu ucio automatically ni athia rugama na atwika ni athurwo tene andu ni maroraga mundu history yaku na niki urarugama nakio na ginyona ndiari kiri uraheana ta besha Diari ni uria wina hinya wa microphone haha andu ni maroraga mikire na migendere yaku ndireciria kau ni gachira tubataire gukorwo tugicoka githurano giki turathie gia mweri kenda wa kanana ni tukuhoya andu aitu metikire kurora example ya mugathe Mwai wa Kibaki matuthurire andu mena ikiro tachia muthe Mwai wa Waweru wa Nyambura aratwira ati President Kibaki akoretwo nyumbeo ya bunge kwa hinda ri gukinya miaka 50 uguo ni ta kuga ni arerwo ni ruriri kurerwo kuma kuria Donholm kuria Othaya nginya kigira State House nirona thikũ ici ta tureraga atongoria tutireraga na nitukwenda tucokeria andu Othaya ngatho andu Othaya thengio tondu ni mwarugamire na mugathe Mwai wa Kibaki nginya ona rimwe riria atwikaga na amenagiririo muno ukuririkana muchujo wa 1988 higo ya Mlolongo ni kwageretio njira ciothe iria ngiahotekekire gutwika ati Kibaki ni agukio nja no andu Othaya makirugama nake na nginyona ni gwanatwika ni kiguoya ate gutire rugiria ta ikaragira ruothe andu Othaya makauga ati uyu muratwira ni kiguoya witu no tuguikara nake tondu turona twina future uguo no guo tukuririkania ruriri rwa Gikuyu ruriri rwa Gikuyu twerekeire githurano na ni tureuria atiriri hihi no kunengerwo muthigi kuma kuri muheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kwina uritu tondu andu aria riu turi bunge turi tamu ya kaigana ya keri ungirora andu riri yeingiri ni kuragia andu ao ungirora William Ruto ri akuritio ni andu ake akarejini nginya agakinya ate umuthi ni ararugama giti gia president Raila Amolo Odinga arugamirirwo ni ruriri rwake rwa Jaruo tondu tithu twamuthuraga athuragwo ni Jaruo makaugo yo tukurugama nake tugujindukama nake kinyi nginya final riu Kalonzo Musyoka
aturite anyitiriirwo ni ruriri rwake rwa ikamba nginya riu ati ni arakorwo akirugira giti ithuĩ Gĩkũyũ ri na niho nguheire example that githurano gĩa 2017 hari constituency hari county inya Nyandarua Laikipia Nyeri na Kirinyaga no ni na Kiaraho twacokire urenda kuga atongoria ciangi the marioru ni tukwenda tweherie kaundu gaka keragwo Gĩkũyũ ni gĩa kĩũnuhu reke twitikire gukuria ki atongoria wacha twende sasa huko Nyandarua umetaja Nyandarua hamujapeana ticket ya Jubilee kwa nini ndirakurire na nigukwirite ithu ni ndeto cia miario na ni thiete na mbere na ni turikitie kira itagitikira gwika ri Kamau haha ri ni gukorwo giruga mbere ya Ndarama ndina ma umuthi gwikinya hwaini ri uria mwene certificate ni agukorwo amionanitie koguo tuticereirwo tondu ni twarikitie ndeto icio muthenya wa Friday koguo uhoro ucio ni muthiru na ndina ma andu ni magukorwo makigeithania na magaithanie ngeithi niguo kugena handshake Nyandarua kwina handshake na nigukorwo ho na ni tugukorwo twina uria ugukorwo agitwarithia itena riri ringi tondu reke tutige guthondekaga ati uno nginya cinde no uyu ngiatuike ni agucindwo ithuĩ turauga ni win situation riria andu maretia na ihenya ri ni ta kuonania turenda tumenye nu uracindirwo na nu uracindire ithuĩ turenda gukorwo ithueri kana andu acieri othe magukorwo magacindwo ngoria kana ndige ngoria kana reke ngorie riu we ni we no ni reke nguriria atire Kamau uhoro ucio ni mutabarire wega na ni muriku koguo uhoro ucio ni muriku na ndina maumuthi gutana tukari uhoro ucio ni gukorwo ukinyire ni mahitia rimwe guthii ukigwetaga ndeto itare njikire mukonde ringi ningi ukinyagie ndeto mbere ya ikinyite wega koguo ni maundu ni mothe ni marorega atiriri hena undu mwe ndona ureyumiria haha ogwe he kundu Jubilee okay tambe tura cia Gado na Nancy ndi muwe muno ni muheshimiwa currently nominated na ni murata wakwa is my friend na ni kurari na miario mingi muno ugakora ni timu ino ugakora comparison ni ino neno enge na finally kuraki gwithanio ati mundu ngi no kuheo tigiti no tikuga ati Nancy ni atetwo nja Nancy agukorwo ari party ya thirikari iria igukorwo igithondekwo ya guku Nairobi no mbere ya thiete thirikari ni ya Nairobi ri ni tugukorwo twi nake thirikari ni ino turi no mwe assurance ni ki assurance ni tondu undu ucio ni we watho ni ati ti ati ni watho ni haria heragwo ni gentleman's agreement tondu rugikiandikana mundu ngimwira ati ni tugagikwandika wira na kuria kungi na mundu rerona ni ndeto cia kuiguithania Kamau finally njugi atiriri muiku augire atiriri ni ciaraga uru ona mwene kite ati amiroreire na githinjiro gitire kiaga thakame hihi no hakorwo hari hamwe tondu no ngorirwo ngihenania njuga ati maundu mothe ni marathire wega no ngorirwo ngihenania na nikio nginya mundu ria wathondekire kigeranio akiuga atiriri kuma max 90 guthiga na rimweri ukaheo ungiuma 90 uthie 85 ri ukaheo A- ithuĩ kuringana na ithurano ici tweka twina A na ni kuga katagate ka 90 hari 100 icio nicio twina cio ringi hihi no hakorwo hari kaundu kamwe kana twiri hihi tutanakorwo tuthiete wega na nigo turauga andu acio ni tugukorwo tugiikara thi nao nigetha tumaririe tutigirire ona angikorwo hihi mundu ni ahitie giti kia MCA kana kia bunge kana kia governor kana kia woman rep ni tugukorwo tukimanyitirira na njira iria ingi ciothe tungihota aya wa muico kiugaga uhoro ri he kungi ati mweka atiriri mwarora mundu mauga we Kamau we mukuru ni ukurire Kamau ni witikire Kamau wetu tukunengera Njoroge we no uroneka wina megutha Kamau he kungi na kwa moiga we nae mwana kio niki wina kio we tu thoguo no we tutigukune tukunengera Kamau ni kurari undu tocio tondu taru kange mama Kamau geria ndibere ya Ngai ithu gutire handu turaroraga miaka ya mundu na bia ithuĩ ona gutire handu turaroraga bia cia mundu ithuĩ turaroraga uhoti waku na rating ciaku cia gukorwo ukihota gucindana noria ti ucio ri kiama-ini gitu na njokere ringi Kamau ithuĩ tutiraroraga we ucindana na mundu wa kiama gitu tondu gucindana na kiama gitu nduratuteithia muno
ithuĩ thũ itũ ĩrĩ na kũrĩa nja kana mũndũ ũrĩa tũracindana nake arĩ na kũrĩa nja na nĩho ngwĩrire atĩrĩrĩ we hihi no wĩ-compare na mũndũ witũ wone ta ũrĩ na hinya na gũkĩra mũndũ ũmwe ũrĩa tũracindana nake kũrĩa thĩinĩ no ithuĩ nĩ tũraroraga beyond gũcindana haha kĩama-inĩ gitũ nĩ tũraroraga nũru tũracindana na kũrĩa Kamau ithuĩ tũtinarora mĩaka na I have tremendous respect kũrĩ mũhecimiwa mũturi wa Kĩgano ũrĩa ũkoragwo arĩ nginya chairman wa Jaila kũrĩa nĩ mĩario kana nĩ woni wa kamĩtĩ ya eminent ĩrĩa ĩrarorire maũndũ maingĩ mũno na kũrĩa macinani na finally by the way ona rũtitũraneana tigiti kũrĩa Kangema bado rũtitũraneana bado ndigũkũhenia atĩ nĩtũneanĩte tigiti rũtitũraneana tigiti koguo ona nĩ mahĩtia mũndũ gũkorwo akĩaria hihi mĩario ya kuga atĩ already mũndũ ũngĩ nĩ mũnengere tondũ no nyende mũndũ akĩonanie tigiti ũcio ũkĩneanĩtwo koguo gũtirĩ kĩndũ tũrahũthagĩra ta mĩaka na nĩ wega mũndũ akĩrwo atĩ ona hihi ũkiuma nja ya mũrango rĩ ndũkanaringithie mũrango na hinya tondũ mũrango ũcio wahota kũũbatara ũgĩcoka tũtinarora ndeto cia mbeca atĩrĩ mweci tũkĩte mweri 22 nĩ twarĩkirie ndauga atĩrĩrĩ rĩtwa already nĩ rĩandĩke tigiti Kamau rita rĩrĩ kĩrĩa kĩramata mũno rĩ ti certificate ĩyo tene nĩrĩo mũndũ onengagĩrwo certificate ũgatuĩka atĩ hingo ya ABC we ũrĩa ũgakinya mbere rĩ ona ndũrĩ mathiaga magethondekera certificate atĩ ũrĩa ũgakinya harĩa mbere namba 1 rĩ nĩwe ũkaneana andũ makĩraraga kĩrĩa station ya ABC mũthenya wa gũtwara certificate rita rĩrĩ ndũkahanyũkio nĩ certificate no ya gũkũconfirmĩra atĩrĩrĩ we nĩwe kĩrĩa kĩa bata Kamau nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo list ĩrĩa tũkaneana mweri 28 rĩ iyo niyo ina bata muno na list iyo already nĩ twarĩkirie ũhoro wa list iyo mweri 22 nĩ twarĩkirie certificate noyo certificate ni ya gũkuonia atĩ nĩwe no rĩtwa rĩ ũhoro wa rĩtwa nĩ wekirie na mweri 28 nĩ rũcio kĩa mũico biũ rĩ ũkiugaga ũhoro rĩ kĩa mũico biũ kĩrauma kũrĩ Mũhĩa wa Maina nĩwe ũrũgamagĩra mohoro Maina FM aranjũria ũhoro wa ngũrie Kĩrĩnyaga atia gatagati ga Senator Kĩbirũ na Deputy Governor Ndambĩri nĩ manengera na nĩ twakenire mũno tondũ Kĩrĩnyaga nĩ matũthondekera timu njega mũno na othe kuma igũrũ Kĩbirũ nĩwe wĩna certificate na nĩ marageithanirie na Ndambĩri koguo nĩ gũkuonania magũkorwo mena timu na nĩtũkenete mũno nĩ timu ya Kĩrĩnyaga tondũ marokire marĩ othe nginya MCAs nginya MPs othe ndina makĩrĩnyaga ĩgakorwo ĩrĩ Jubilee 100% na kũndũ guothe matũũra-inĩ maitũ reke ngwĩre Kamau tondũ nĩ tũraheanire certificate guothe kĩrĩma I want to assure you atĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ na abunge arĩa aingĩ a kĩama gitũ kĩa Jubilee tũgũkorwo twĩ na senators arĩa aingĩ a kĩama kĩa Jubilee na MCAs na gĩtũmi nĩ Kamau tweka gĩthurano mweri 9 wa kanana rĩ gũtirĩ na nganja Raila Amolo Odinga nĩ agũcinda ta president wa Kenya hau ndigwĩciria kũrĩ mũndũ wĩna nganja tondũ no akorirwo atarĩ Kenya na arĩkia gũcinda rĩ angĩkorwo atarĩ na abunge a kũigana rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ mweri 10 rĩ makageithania na ũcio ũngĩ magakorwo magĩcindana nake na makageithania nĩkĩ mangĩgeithania nĩ gũkorwo hihi ũrĩa ũngĩ ena abunge aingĩ kana abunge kĩhĩri mangĩhota gũkorwo makĩnyitana nake bunge kũrĩa koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩka ithuĩ andũ a Kĩrĩma na kũngĩgeithanio ngeithi icio tondũ ngeithi nĩ possible andũ acio 2007 marĩ hamwe koguo kũgeithania no meke atĩa kĩrĩa tũngĩka ta rũrĩrĩ Kamau na nĩ wega twĩre andũ aitũ nĩ tũtigĩrĩre ithuĩ nĩ twathura abunge aitũ a kũigana a kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩtũmi nĩkĩ atĩ mũndũ agĩthondeka thirikari yake ya mweri 10 ndangĩmĩthondeka atarĩ na abunge aitũ 70 a kĩama gitũ kĩa Jubilee no tũngĩaga ũguo thirikari ĩgũthondekwo tũtigwo nja o ũrĩa kwendagwo in 2007 rĩrĩa kweragwo 41 against 1 uguo no Kamau tũngĩka na ndĩnama kũringana na ũrĩa rĩu tũthiũrũkĩte matũũra maitũ rĩ nĩ tũgũkorwo twĩna makĩria ma abunge 80 arĩa magũkorwo marĩ a kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee na mũno kuma Kĩrĩma na kinya Kenya yothe tondũ nĩtũheanĩte certificate nyingĩ mũno naguo thangiũ mũno Mheshimiwa kanini kega kĩangũrekererie nĩgetha ũkĩgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa bunge na ũgĩtware ndũmĩrĩri yaku ya macakaya Thank you muno. Thank you ndereti ureke tumekinya au tutinahota ona kwaria cia kieni no ne turegeciaria hindi ingi woka tondu maundu mauma maingi kauma raugo no si cuma nyingi ona cia kieni tutingeciaria muno oi tondu kuma raugo season 3 ungegua handu hagwetwo season 3 ukamenya ne kanini Thank you kanini kega katukinyie horo hau nigetha Njoroge wa Githĩnji nake oke atwarithie tabarĩra ĩno na mbere na Njoroge aranjĩre kwaria horo mwega muno tondu nĩ kwaria uhoro wa
wira uyu wa Chuma Scrap Metal na mekorwo na Evans Ng'ang'a niwe chairman wa andu aria mahuraga biacara iyo ya Chuma ni nderete ona ningwenda kumigua ngionekana no njigirire Chuma-ini njigwa gwe Chuma ithegethaga iria ingi ningwenda Evans Ng'ang'a njire ni Chuma iriku iyo ithegethaga iria ingi nie njitao Kamau wa Kang'ethe na Mweshimua Kanini Kĩaga ni oiga ati kindu thuire na tuthuire nawe no Mwai wa Kibaki ona kene athuire no okay mehe thank you.